God is able. God is with us. God is able. Ngai ni ahotaga mothe. Ni wega o ringi ni tondu Ngai ni anengerete ni tondu we ni we Ngai. Koguo ni kumwambararia uyu Ngai ni tondu Ngai ni wega atuike kiambiriria gitu athie na mbere na gututungatira o nginya ihinda ria gucoka. Koguo ni wega kwirekereria hari Ngai na ni wega maita mothe kwirekereria hari Ngai akunengererie kiria we endaga, agutue kiria we endaga atuike nigetha uhote gutwarana na gutura wikite o ta uria we endaga. Ni wega mahinda maya tuture tugocaga Ngai ihinda riothe riria wanengererio nigetha Ngai witu atuike wa gukuonekanira na atuike wa guguturia mahinda mari mothe wina thayu. Amen. Reke tugoe nigetha twambiririe gipindi giki kiega Ngai witu atuikite wa gukorwo ho na ithui. Ni wega Mwathani ni tuoka mbere yaku tukiambiriria nawe Mwathani ututungatire ngoro-ini citu, uturiithie muriithi mwega, utweherie na maundu maria mothe matagirire, utuongerere maundu maria Mwathani urenda magie miturire-ini itu, na nigetha uhote gutwitikiria maundu-ini mothe Baba gutwarana nawe tondu ithui ni twineanite na kuri we Ngai. Tukigwa kiugo giki Mwathani turahoya gutongorio niwe, utuyurie na roho waku mutheru Ngai atuhe gutaukwo kunene Mwathani, atuguuririe maundu mega nigetha tuhote gugukenia na tuhote Mwathani guikara njira-ini ciaku, tukuigue Mwathani na tugwathikire, na ni thiini wa ritwa ria Jesu tahoya na twacokia ngatho. O ringi ni Phyllis Nyambura kuma Rwai, ni tondu Ngai witu ni atuikite wega atunengereirie ihinda ringi na kwiraga atunengereirie ni tondu ni kunengererio no age gutunengereria no ni undu wa tha ciake agetikira tu gutunengereria. Uguo no ndimuhoe no age kunengereria no ni tondu wa tha ciake akanengereria na agakunengereria, akandumira na agakuiga hau nigetha akwaririe na anjaririe nigetha tuhote kuruta kiria giothe atarenda thiini wa miturire itu, tondu tutikoragwo turi akinyaniru nigetha arikia gukuruta na arikia kunduta hote guikara njira-ini ciake na kio kiugo giake gikagwa handu hega, handu hanoru, gikagia na maciaro, ukamuciarira maciaro mega nake agatuika wa gukenio niwe. Mwathani agocwo. Uguo ni wega gukorwo hindi ciothe haria hagirire, gukorwo hindi ciothe ati haria Mwathani mweraniire nake, haria mwambaniriirie nake niho uri, atoka gucenjie ndukaneyeherie kuma mubango-ini wa Ngai nigetha uture ugegetio ni mawiko make, ni tondu no eke kiria we mwenyewe we uranjindorera ndiraria uhoro waku we no eke maria we utangihota gwiciria. Ririkana ni atwirite thiini wa mandiko make ati we nowe ukihota, we nowe utwiciragia meciria mega namo maundu maria we ithui maria tutangikuhiriria gwiciria macio ni makoragwo atwigiire. Angikorwo ni akoragwo atwigiire ri nie niki ngubatara gwika nigetha ngakinya ho. Ni njui wega ati mugeni angicera gwaku ukumuiga ona kwi ungi maita maingi ona mahinda maya Ngai mundu ucio aracera gwaku tondu ndumui ndukumutonia nyumba, kwi ungi wambaga kwaraniria nake o kihingo-ini kia gate uhingite ukamwariria kamwanya-ini. Mwathani agocwo. Ndenda gukuhe example njega ya uria we ukihota kana uria tungihota guikara njira-ini cia Ngai na nigetha tuhote gukinyira maundu maya make maria atwiragira. Mwathani agocwo. Kwi mugeni ungiuka acere waranirie nake kihingo-ini kia gate. Mwathani agocwo. Kwi ungi ungicera akinya gwaku nja na ndumuingirie nyumba kana kumuhingurira nyumba. Mwathani agocwo. Kwi ungi ungicera akinya gwaku hau metha-ini na ndatonye nyumba yaku ya na thiini. Mwathani agocwo. Uguo ti andu othe metikiritio gutonya haria we mwenyewe utarenda mathie. Uguo nie ndina ki ya gutonyia mundu haria ndirenda oke kana kumwira haria ndirenda aikare. Mwathani agocwo. Uguo ni kuga atiriri ati nie gwitikiria Ngai already he maundu maria abangiire kuma riria ndaciarirwo ona itoekaine ni abangite muturire wakwa wothe na ni endete nie
maundu maria anjigeire makorwo ni makwa nie Nyambura, na we Wanjikũ, we Jane, we Lucy, we Evangelist Shikoshi, maundu maria Ngai akuigeire meho, kwaga gukorwo nduri uramona, kwaga gukorwo nduri matire marakinyanira niki tondu we niwe undireithitie. Na Ngai nioka ihinda riega ni tondu Ngai ti wa gucererwo, ihinda riri akumenyithie uria ubatie ni gwika nigetha maundu maya make mahithiku uria ungihota kumona na uria ungihota kumakinyira. Mwathani witu agocwo. Uguo ri haria haronekana ta hatari njira ri ni hari tondu Ngai wiki no we ungihota gutura, no ature ona haria haronekana ta hatangiturika. Taririkana rowe iria rinene ringiturika atia, mai ikara mwena uyu na maya mangi mwena uyu gikeyumba kirima na matiragwa. Mwathani witu agocwo. No ngihota gwika uguo utiga Ngai wiki mwenyewe uria umuthi uyu uturaga muoyo uria utataragirwo miaka ucio Ngai uturaga mindi na mindi athamakaga hindi ciothe ari okuo niwe warugamirie mai mau ciana ciake ikihituka gukigia na njira na matianacoka gutengerio ringi ni thu ciao. Mwathani witu agocwo nigetha mahote guthie bururi uria Ngai ameriire. Mwathani witu agocwo. Uguo ni kuri na kuria Ngai aratuthondekera njira nigetha tuhote gukinya kuria tutari ithu tweciria, kuria we utari wahota gwiciria unyite kiria utari weciria no unyite, uthie kuria utari weciria no uthie. Mwathani witu agocwo. Kwa gukorwo we wikaraga haria wikaraga, we niwe we haria wikaraga, no kuria wikaraga ri wonaga to tangithie runda, wonaga tangithie kuria kungi kuothe kuonekaga ni kunene, ona korwo ni guthie guikara kuo ri mahitia meha atakiri mehia, no tondu Ngai no ahote ri we wikaraga nyumba ya mukomboro ugie na gwaku ri. Ngai witu aheo goci, gutiri undu atangihota gwika, gutiri kindu atangitumira, bata ni kinginyire nie tondu nioe kuria nie ndi. Nikio ndakwambiriria gukwira atiriri haria mwambaniriirie na Ngai waku ri ndukaume ho atoka akurute ho. Mwathani witu aheo goci. Uguo ni wega kwambaniriria na Ngai, guikara thiini wa Ngai ukimumenyithagia ukimwiraga nigetha agutonyie na bedroom yake. Mwathani witu agocwo. Kwi maundu Ngai atangikwihokera ni tondu nduri urakinya kiwango gia gukunengereria, na nikio ndakwira atiriri kana nikio twiragwo atiriri we muciari ndunginengera mwana waku ngari atakinyite kiwango gia gutwara ngari tondu wa munengera ngari ni kumuraga. Mwathani witu aheo goci. Ni kumute ni kumunina. Mwathani witu aheo goci tondu wa riri wa munengera kiria gitari kia rika riake, kiria gitari kana na hakiri ciake itire ciakora cikamenya atiriri ngari ri ya kumenyererwo. Mwathani witu agocwo. Uguo kiria Ngai witu egukunengereria ri ni gia kumenyererwo, kiria Ngai witu akunengereirie ri ni gia kumenyererwo nigetha ndukanae gukinina, nigetha ndukanae gugitwara uru, nigetha uture ukigiteire we mwenyewe tondu Ngai witu ni mwega na mutugi. Uguo ni wega ambiriria kwihoka Ngai, we utarehokaga Ngai, we urakuite ngoro ni ihinda ria kwaga gukua ngoro ringi. Ngai witu ni akwarahura na hinya mweru wambiriria ringi hau uri. Ngai witu ndanogaga ni gukorwo we nake, no riri we niwe unogaga, nie nogaga guikara hari Ngai ni tondu ndirona Ngai tata njiguaga. Ndiramwira atiriri we Ngai ri he kindu kina no kiu ri anengereria ri nigikunduta njira-ini ciake. Uguo ndakunengereria kiu ihinda riu, no ni akunengereria kiria nie bataire nigetha thie na mbere na gutwarana nake, nigetha thie na mbere na guikarania nake, nigetha thie na mbere na kumumathia. Ndikarathimwo muno njure hariwe, ndikarathimwo muno nyambie kwiyona o nie no nie ngihota hinya wakwa mwene. Aca Ngai witu ekaga maundu maria mangituma agocwo na gwake ri gutire muthini. Uguo ri ndukeite muthini ringi, ndukenyarare ringi, ona korwo wanetwo kana wananyararwo itura-ini ri, ona kana wanyararwo ni andu anyu kana aria muikaranagia nao ri, tiga gwitikira kwinyarara. We wiuki, we niwe wiyui, we tondu niwe Ngai waku ndanyararaga mundu, ndateagira andu mauthe. Uguo ndegukurora uthe waku kana ndegukurora maria makurigiceirie kana kiria winakio. Aca wakorwo nduri na githomo ndekuga ati ndegukuhuthira tondu nduri na githomo. Aca ni agukuhuthira ni tondu ni ahuthirire Musa ona atoi kwaria, ni athire nake na akihota gukura ciana cia Isiraeli kuma ukombo-ini, ni ahuthirire Musa. Uguo ndukenyarare, ni agukuhuthira o uguo tarie.
bata nĩ kũmenya wĩ njĩra-inĩ ciake na kũigua mũgambo wake na gũtwarana nake, kwĩrirĩria gũikarania nake, ndũkanoge ũmũthĩ. Wamenya ũrĩa wamenya ũmũthĩ, rũciũ rwĩho, twarana nake tondũ rũciũ nĩ rwake-rĩ, wĩrekererie harĩ we nake nĩ ekũhota gũtwarana nawe. Nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ kũmwĩtĩkĩria ngoro-inĩ yakwa-rĩ, he handũ hatigĩtwo nafasi ya kũmũgoca na kũmũhe thanksgiving hĩndĩ ciothe rĩrĩa akũnengereria kĩndũ, ona kana rĩrĩa ũtarĩ, mũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai, hatarĩ kĩndũ kĩngĩ, we nĩ Ngai. Akoretwo arĩ Ngai ona we ũtarĩ ho, akoretwo arĩ Ngai, we wĩ mwega kana wĩ mũũru, arĩ o Ngai. Mwathani witũ aheo ũgooci. Ũguo-rĩ aratwĩra atĩa? Nĩ kũgĩa na wĩtĩkio. Maũndũ maya atũigĩire-rĩ, maũndũ maya aratwĩrĩra-rĩ, meciria maya aratwĩciria-rĩ, nĩ marĩkũ? Ũkũmamenya atĩa? Ndũngĩmamenya wĩikarĩte maũndũ-inĩ matarĩ make, ndũngĩmamenya wĩikarĩte harĩa hatarĩ hake, ndũngĩmamenya hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte ũguo wĩgangarĩte. Mwathani witũ aheo ũgooci. Ũguo nĩ kũrĩ kwĩyuma. Ngũkũhe example na Musa, tondũ Musa-rĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ kwa mũthamaki-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa oirwo agĩkũrĩra kwa mũthamaki-rĩ, nĩaikarĩte gũtirĩ kĩndũ agĩte, gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo. No mũthenya ũmwe rĩrĩa akinyanĩire-rĩ, Ngai akĩenda kũmũhũthĩra, na rĩrĩa amũhũthĩrire-rĩ, nĩguo atũmire athiĩ oragane, na oragana akiumĩria agĩthiĩ. Athiĩ-rĩ, athire kũ? Athire werũ-inĩ, moaine nao, gũtirĩ mũndũ moaine nake, ũguo gũtirĩ mũndũ angĩrĩrĩra, gũtirĩ mũndũ angĩhocia harĩ we. Ũguo nĩekire atĩa? Nĩambĩrĩirie kũigua mũgambo wa Ngai, akĩrĩithia tũgondu, nĩambĩrĩirie kũigua mũgambo wa Ngai. Ũguo okorwo we nĩ ũrerirĩria kana wanerirĩria kũmenya Ngai aragia atĩa, kana aragia na mũgambo, kana aragia na mĩheehũ, kana aragia atĩa, ambĩrĩria gũikara rĩu ta ũrenda kũigua Ngai, nĩgetha ũhote kũmũigua ũkinyanĩrĩte. Ndũkaigue ũkĩiguaga, tondũ no wĩigue mwena ũyũ mũgambo ũyũ, na no wĩigue mwena ũyũ ũngĩ mũgambo ũyũ. Ũguo Ngai no agũtware handũ harĩa we wĩika ũkũhota kũmũigua. Ngai witũ aheo ũgooci. Wanaigua atĩ kana twanathoma maita maingĩ tũkona atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩithagia tũgondu twake nĩguo aiguire ta aretwo, na akĩigua tarĩ mũgambo ũramwĩta, na agĩciria nĩ mũndũ, tondũ ndakĩrĩarĩrio rĩngĩ nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa athire akuhĩrĩirie-rĩ, onire kĩ? Kĩhinga kĩrahĩa. Hau na hau akĩrwo atĩa? Ruta iratũ. Koguo nĩ kwĩrekia, nĩ kwĩrekereria wĩyaũre kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũma Ngai wage kũigua Ngai, nĩgetha harĩa ũgũkorwo ũkinyĩte-rĩ hakorwo he hatheru. Kĩrĩa ũkũrekia-rĩ, wakorwo nĩ ũtonga ũranyitĩte, wakorwo nĩ ciana kana nĩ mũciĩ ũranyitĩte, wakorwo nĩ thĩna kana nĩ ndwari ĩrĩa wĩnayo ũnyitĩte ũrauga ĩno noyo, aca. Ngai witũ ti wa Ngai wa ndwari, na Ngai-rĩ no akũhonie ndagĩka ĩyothe, kuma rĩu ndagĩka ĩno mũkĩra ũhonio. Koguo gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gũgũtũma we ũtuĩke wa gwĩtĩkia na kwamũkĩra ũhonio. Ta ririkana hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa thigari athire gwĩ Jesũ, nake Jesũ harĩa arĩ-rĩ, hena ũndũ ekaga, nĩ tondũ mũnene wa thigari-rĩ, servant yake yarĩ ndwaru, akĩmwĩra nĩ ũgweterera hanini, akiuga aca, aria kiugo nake nĩ ekũhona. Koguo arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno, nĩ arĩirio kiugo, na agĩkinya-rĩ, akorire mũruti wake wĩra kana ndungata yake honu. Mwathani witũ aheo ũgooci. Ũguo to nginya ũigĩrĩrwo guoko, to nginya atĩ ũkorwo harĩa ndungata ĩrĩ ya Ngai, aca, nĩ wĩtĩkio ũrabatarania. Gĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai no agũkinyĩra wĩ hau ũrĩ, na tondũ Ngai nĩ omnipresent, arĩ handũ hothe. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria Ngai age gũgũkinyanĩria kĩrĩa we endaga, age gũgũtua kĩrĩa we endaga. Ũmenye Ngai ndangĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ. Mũndũ no athirĩithie maũndũ maku, no ndangĩgirĩrĩria makahapeni. Mwathani agocwo. Kwaga gũkorwo nĩ ũndirĩithĩtio maũndũ maingĩ marĩa we mwenyewe wanahoya, waneterera. Ta ririkana Danieli, mahoya make-rĩ nĩ macokirio nĩ Ngai, no nĩ mandirĩithirio. No kũu gũtiagirĩrĩirie mahoya make magacokio, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũthenya wa toka gũgwĩkĩra arahũka rĩngĩ, eterera Ngai nĩ aroka. Gĩa na wĩtĩkio, gĩa na kũmwĩhoka, gĩa na kũmwĩtĩkia makĩria. Wakorwo kawĩtĩkio gaku kararĩ kanini, ambatĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na maandĩko make nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩ kũheanagwo ũthingu. Ũguo rĩrĩa wetĩkia nĩ ũgatuo mũndũ mũthingu. Mwathani witũ aheo ũgooci. Reke tuone ũguo thĩinĩ wa Hibrania 11, na nĩ tũkuona andũ arĩa matuirwo andũ athingu. To Ibrahimu tu, nĩ tũĩ Ibrahimu nĩwe watuirwo mũndũ, kana nĩwe baba witũ wa wĩtĩkio, tondũ nĩ atuĩkire wa gwĩtĩkia, agĩtuo mũndũ mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. No nĩ kũrĩ nangĩ Ngai matuĩkire gwĩkĩra maandĩko-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia tu, wĩtĩkio tu wiki.
niguo watumire magatu andu athingu na tukwambiriria kumenya witikio niki naguo witikio ni tureretherwo haha na witikiririe wega wakorwo wina karamu oya karamu na ibuku witikira kwandika mandiko maya na nigetha matikana thĩinĩ waku ati ni urikaraga ukimathugumagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kamuhari kemwe ka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibrania 11 niho ndirathoma riu ri gwitikia ni kugia nama ya maundu maria twirigireire ati undu ucio hoete Ngai ri ni urakinyanira maundu maya Ngai atwiriire ri ni marakinyanira kana ni mariho tondu kwa gukorwo Ngai ni atwiraga he maundu atwigiire no we ndwitikagia uguo ni tondu ndurona ta meho uguo ri ni kugia na ni kwirigirira maundu meho ona kumenya nama ati maundu maria matuonekaga meho uguo undu ucio urahoyaga ri nduriho ndukinyanirite no ni undu wa witikio ri ni ukinyanagira mutumia uria wauraga thakame miaka 12 ri athire kahatagati-ini ka andu ndairire Jesu honia ona ndamwariirie ni amenyire nie ndahutia gicuri kia nguo ino yake nama ni nguhona uguo ri onete undu ucio wa kuhona ana atari arahona mathani twaheo goci uguo muthenya wa umuthi gia na witikio undu ucio wirigireire nama ni urakinyanira na kugia na witikio ti kaundu kanini na kugia na witikio ti guthangania na kugia na witikio ni kuruma witikio-ini no kera Ngai maita maingi nyongerera witikio ndinako kaniki no nyongerera witikio ni umomoraga irema witikio ni umomoraga kiria giothe urona kiho ni tondu kiria gitariho ni gigukinyanira mwathani twaheo goci uguo ri witikio niguo utumenyithagia ati thi yombirwo na kiugo kia Ngai ndwari kuo thi ikiumbwo no ni undu wa kiugo ni tuthomaga mandiko-ini kiambiriria-ini Ngai ni aririe na gukigia uguo ni kuri na kugia thutha wa kiugo Ngai ni aria kiugo aroria kiugo kimwe tu muturire waku ugaruruke itikira gwitikia ati Ngai ni aragarura muturire waku muthenya wa umuthi we umwe murwaru we uhinyiririkite Ngai ni akuoya ringi ni tondu ni ari na bata nawe witikio ni watuma woyo na iguru thiini wa ritwa ria Jesu nduri hau uma ringi kahinda kau gathiaku kana uria gukirite rucini tiguo riri thaa ici ni tondu Ngai ni akwambararia ringi thiini wa ritwa ria Jesu kugia tu na witikio na ukahanika we ukauma na gia kuria Ngai ni akwira kiugo kimwe tu na hwaini ni ugukorwo kiria kuma ndagika ndo ni ukuona Ngai thiini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu wetikia ni kukugiaga ningi witikio niguo watumire Habili mundu wa mbere ni mandiko maya maratwira uguo ni kuri Habili arutire Ngai igongona riega gukira Kaini ithuothe ni tuwi wega Kaini ari muru wa nyina na Habili no ni arutire igongona ria gukenia Ngai undu ungi gukenia Ngai ngoro yaku iririirie gwika atia gukenia Ngai ni tondu riria wakenia Ngai ni ukuhota kumwitikia wamenya Ngai ari kuo ri ni wamwitikia ati Ngai ari kuo uguo ni watuo mundu muthingu we ureyonaga kana we urari na maundu maingi mataragiriire thiini wa muturire waku uronaga nginya ta wimenete ati Ngai ni akumenete aca kuma ndagika no through gwitikia Ngai ni akuiyukia ringi ni tondu Ngai ndanogagio ni ithui Ngai no ihinda ringi ni akunengeragia ihinda ringi thie wiribaribe amukira kugia na kwitikia ringi amukira witikio kuma riu ndagika ino thiini wa ritwa ria Jesu Habili ni arutire Ngai igongona magongona maria Ngai Habili arutire ri ni matumire ona muru wa nyina agie kinya na wiru ni tondu Ngai ni amukirire uguo through gwitikia ri ndarutira Ngai ni ndetikia ni akwamukira igongona riri ndathie ndinyihitie njitikitie Ngai wakwa ni akuona kiria ndi nakio nake atwikira wa kwamukira uguo gituo mundu muthingu ni undu tu wa kurutira Ngai magongona etikitie toguthie tu mbere ya Ngai oro uguo tokumuhoya tu oro uguo ni wamuhoya nigetha worio kana thiini waku oe uria ni hoire umuthi ni hoire ni uhoire na witikio kana uhoire wonekane tu ni uhoire ni uhoire kana ni ugocire wonekane tu ni ugocire ni ugoce na witikio ni kuri Ngai uragocera uhoe witikitie kiria ndirahoya kiria ndiroria Ngai ni enakio na ni anengereirio already thiini wa ritwa ria Jesu
amukira witikio riu tathie kamuheri kau kangi nigetha tuone uria ungi watikirie nake agituo mundu muthingu. Oguo witikio niguo watumire Enoku age gukua. Mwathani twarogocwo. Itikia riu biacara yaku ndiragwa. Itikia maundu maria urona maguthiururukiirie ni marahituka. We uraigua gereire mwaki-ini toragucina. Aca nduragucina. Itikia Ngai ari nawe. Nigetha kuma ndagika ino ri Ngai agutue mundu muthingu. Na nigetha biacara iyo yaku maundu mau maku matuike makwagirira matuike makugacira ringi. Ndwari iyo ikweherere mucio ucio waku utuike wa kurugama tondu ni wetikia. Oguo Enoku ni undu wa gwitikia Ngai ndakuire abatire na mwiri. Ngai witu aroheo goci. Ona riu witikia kiria uri witikiirie Ngai kiria kiu unyitite kiu winakio Ngai arauga kiu winakio nikio huthagira. Oguo kiria unyitite nikio ki ndagika ino kiu unyitite nikio Ngai arahuthira nigetha kwambararie ringi. Ndurathie na mbere na kugwa ndurakua ni ugutura muoyo turi urahaga mawiko ma Ngai. Ndwari iyo ti ya gukunina ndagika ino ni urambarara ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagika ino Ngai ni arakwarahura ringi. Ciana icio itakuiguaga ni igukuigua ringi riu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ariho nawe. Itikia abatiria witikio waku ni tondu Ngai witu ni mwega. Abatiria ni kwi Ngai na gutire mundu wonire mwiri wake ni amu Ngai ni amuoete. Enoko abatirio ri ni kwamenyekire ati kenjokere hau gutire mundu wonire mwiri wake ni amu Ngai ni amuoete. Enoko atanabatio ri ni kwamenyekete ati ni akenetie Ngai. Mwathani witu agocwo. We ukenetie Ngai na ki muthenya wa umuthi? Ni undu uriku ucio ngirugamia mbere ya Ngai wamukenirie? Ni undu uriku ucio wekire wi mbere ya Ngai ati nginya gutire mundu toi Ngai witu ni akenetio niwe? Muthenya wa umuthi Ngai witu kana aria maguthiururukiirie ni hindi mekumbura ati Ngai ni akoragwo hamwe nawe. Ni tondu uria aroka gugwikira ni agucenjeirie muturire. Ni tondu uria aroka gugwikira ri gutire mundu ungi utekuga na uyu ni Ngai wikite o. Gutire mundu ungi hota gwika o. We wagwo nake Ngai onekane thiini wa hinyaru ucio winaguo kwaga kuura na wagite ri nigetha Ngai oki atuike wa kwambarario. Ngai amenyekane ariho thiini waku. Cuthiriria wone Ayubu hindi iria arwarite ona kiumio nginya gwake nyumba giteo kiara-ini ri ni tamakando ni matuikire kuona na matingai amene tingai ahitiirie no ni akenetie Ngai na nikio Ngai oka egocithia nake amuhonia na atuika wa kumuongerera kindu na kingi. Muthenya wa umuthi ni urongererwo kindu na kingi ni tondu wa gwitikia gwaku na gwikira Ngai kuria wana mwikira kwega, uria wana mwambararia, uria wana mukenia, uria wana yuma nigetha uhota gukenia Ngai. Ni tondu ndungihota gukenia Ngai wina maundu maria winamo. Mwathani witu agocwo. Hari na maundu ubatie gutiga, hari na undu ubatie gwika nigetha uhota gukenia Ngai. Nake Ngai atuika wa gukena na andu othe no mariuga githe arari ndungata ya Ngai, githe arari na Ngai. Uyu no Ngai wiki ungihota kumwika o. No Ngai wiki umurathimite thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuone mundu ungi. Witikio niguo watumire Noa athike riria amenyithirio ni Ngai uhoro wa maundu maria atonete. Agigiaka thabina iria yamuhonokirie we mwene hamwe na andu a mucii wake. Mwathani witu aheo goci. Umuthi uyu Ngai angikwira ume hau uriri agutongorie ri no wike kana kwenda kumenya niki Ngai arenda gwika. Mwathani witu aheo goci. Wamenya uria Ngai arenda gwika ri ni ukuhota kumwihe kana gwika tondu hena kindu wetereire. Mwathani witu aheo goci. Ni tondu Ngai ni endaga mundu uramubuata ona mundu ucio atoritie kiuria tondu Ngai ndakiuragio kiuria. Ni tondu riri akinjira ehera haha ni kwehera ndikumuria ndirehera niki kwa gukorwo ni uru ndireherio hariguo kwa gukorwo maundu maria maroneka na maitho ni tondu wa witikio twerwo ati witikio ni maundu maria matariho koguo ti maundu
turona na maitho Noa ni ahonokirie andu a nyumba yake na gwathikira Ngai tu amwirire thie wake thabina gutari kuraura mbura kana gutari na muiyoro wa mai maria macokire magiuka na nikio andu merirwo tonyai thiini wa thabina andu makiona tari itheru muthi uyu ri ni maundu maigana Ngai akwirite warahuke wike ni maundu maigana Ngai akwirite uthie ni kundu kuigana kana ni Ngai akwirite uthie warega guthikiriria mugambo wake akwira thi urute nyumba kindu kina umunengererie warega kana waasium niki kiu Ngai arenda gugwikira no tondu we ni urenda kumenya kana kaasium ndurenda gufuata mugambo uyu wake aire kuu nikuo kuratuma turanwo na Ngai ndaguthaitha muthenya wa umuthi ni ihinda ria guthikiriria mugambo wa Ngai arakwira atia wina witikio hariwe uguo riria nda place witikio wakwa hari Ngai uria wothe anjira njike niguo gwika ni itari na kuria niguo gwika itari na kurora miena na mwena iteguthi gu consult murata wakwa iteguthi gu consult muthuri wakwa haha itua ria mundu rikoragwo ri wika na nikio kwiragwo ona kana ni muhikanitie muthuri na mutu na mugatuo kindu kimwe witikio kana gwitikia Ngai ni kwa mundu e wiki ni tondu ritana ria Ngai etite mundu e wiki no ndetite muthuri na mutumia aca na ndinauga ati gutigithukania aca nyita wega ti gutigithukania ndoka gutigithukania no ni riri kiria Ngai ekirite thiini waku ri tikio ki hau he mundu ucio ungi uria nyonaga tukuhaniririe nake muno ri tikio ekirite hari mundu ucio ungi uguo kiria anjitiire njike nikio gwika nake ucio ungi kiria etiirwo eke niguo gwika nigetha tuthie na mbere na kwambarara turi thiini wa Ngai Bwana asifiwe riria wetwo ni Ngai witikaga wiika na nikio ritwa riria watuirwo we wiika niwe ugaga njitagwo uguo ni nie ti ithuĩ twĩtagwo aca ni nie njitagwo na tondu ni Ngai wanjitire na ngitika na ngitikira kumurutira wira uguo anjira umuthi thii ukocere kundu kuna nikuo nguthie anjira umuthi tiga guthie kundu kuna ndigũthie wathani twaheo ngoci tiga kwenda kumenya kiria Ngai arakwenda kunengereria hau mbere amba wike ugicoka kumenya baadaye Ngai witu ni Ngai wikiriga umuthi ni kugia na witikio na kuigua mugambo wake ngwirire ukiambiriria wiguaga wiika nduiguaga mwina andu nduiguaga wi TV-ini nduiguaga ni aragia na njira nyingi nima ni tondu no uhingurire TV na wigue muhunjia urahunjia o toguo ndirahunjia gakwariria na wigue ni waririo no he njira nyingi hari hindi ndakwira we waneririria ni ndirenda kuigua mugambo wa Ngai nie na matu maya makwa uguo ni egukwariria na ndegũkwariria hindi iria we wikarite sawa hindi iria we wi matatu ka we wikarite wi uri andu-ini mukiaria kana mukicukana kana mugikatia aca ni egũkwariria riria wi position iria we arenda wikareyo wagukorwo ni mahoya-ini uturie maru uhoe akwaririe wagukorwo hari uri ni kugoca ukugoca acoki akwaririe wagukorwo ni kuma ume nyumba yaku uthie kigongona-ini giake akwaririe thiini wa ritwa ria Jesu ni gukurana hari arenda we ukorwo na nikio ndakwira ni wega kuria Ngai haha Mwathani gwika atia ndina kina gwika atia nakio ndarikia kuona Mwathani gwikagwo atia uki ira Ngai agufundithie na nikio muthioka gufundithio horo wa witikio uguo ndinjitikitie Ngai wakwa ni anjaragiria na no we guthi na mbere na kunjariria wega tu njikare wega-ini wake na witikio-ini wake Mwathani twaheo goci mundu ungi tuonire na niwe uyu tuwi muno makiria ni undu wa gwitikia kamuharikania ni undu wa gwitikia ri Ibrahimu ni athikiire riria etirwo ni Ngai athie bururi uria erirwo ni akaheo utuike igai riake agikiumagara ona atakumenyete atekumenya kuria erekeire ni undu wa witikio agigitura mugeni bururi-ini ucio Ngai amwiriire Ibrahimu aikaraga hema-ini na Isaka na Jakubu Mwathani twaheo goci ni turona Ibrahimu
niwe werirwo aumagare aume kuria ari nikio ndamba gukuria we Ngai no akwire uma hau uri na uthie handu hana uma hau uri thie kundu kuna ucemanie na mundu kwa gukora he mundu wi handu ona nduri waigua mundu no Ngai no akwariria kwire atiriri umuthi ringi uguthiaga mahoya kanitha-ini kana uguthiaga mahoya kuria mugutunganaga akwariria kwire atiriri tathie bara-ini na uthie hau na ninguka wigue mundu wiki wahota guthie kwiro kana Ngai akwire hoera hau nawe wambie kuhoya na tondu nduramenya urahoya wone kiri na tondu nduramenya urahoya wiki atia ri ni tondu wina witikio na Ngai uyu waku uguo gutire kindu kingikwenyenya gutire kindu ungitigira hau anjira thie ndimugocere hau niho kumugocera ni tondu ndamugocera hau kwa gukora hau hauma na hakuhi na mutitu kwa gukora kwi mundu uma mutitu ni kwiyita kwiyitaga na riria aigua mugambo ucio ukihoya kana riria muraraniria na Ngai aigua ukigoca Ngai kana ukimwariria ukimuhoya nake ambe uka guthikiriria koguo atiga kwamba guthi kwiyuraga mugambo wa Ngai wi bata muno guthikiriria ni tondu twaga guthikiriria mugambo wa Ngai gutire kindu kingi tungiona gutire umithio tungiona gutire mawega tungiona hoya Ngai makiria na nĩegũkwĩonania yani nĩegũkuumĩrĩra na mũgambo wake we mwenyewe akwarĩrie na he bata kũigua Ngai we mwene he bata tiga gũthiĩ kũũria na kũu nja he bata wĩigue mũgambo wa Ngai na gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩarĩria bata tu no kwĩneana na kwĩtĩkia wĩtĩkĩria harĩ Ngai wĩneane makĩria angĩkorwo we nĩwe mwene muoyo ũyũ wakwa rĩ we nĩwe mũico wakwa ũguo nĩ arĩ na kiugo gĩakwa kĩa mũico ũrĩa akũnjĩra njĩke ũmũthĩ ũyũ rĩ tiga gwĩkona tiga gũthiĩ gũtwarana na ng'ania nĩngũtiga tondũ ndiũĩ aranjĩra ndige nĩkĩ no tondu ndimwitikitie na ngamwihokera mawega ri njui ni Ngai mwega ri uguo ndirabatara gutinda ngithie kumuria niki giatuma wakorwo ni murata waku ni umuragia taru ni nyonaga akitombe tutigane na murata tarora kana gaku riria uraumagara guthie handu ri ugathambagia ugagekira mugongo ugakoha na cuka gatirakuria karia kanini gagakenge gatirakuria ni kuwandwara kwa gukorona ni kakinyitie miaka iri no gatirakuria twathiko no tondu kena mamu wao gatingimaka na gatingienyenya turero tuikare ta ciana turi na Ngai ni tondu riria wagimara ni uri moria ciuria na mutiganaine mwathani witũ aheo goci he bata gwĩtĩkia na kũigua mũgambo wa Ngai Noa nĩ aiguire mũgambo wa Ngai korwo ndaiguire itũra rĩu rĩngĩaninirwo rĩothe no nĩ ahonokirie nyũmba yake na arĩa metĩkĩrire kũingĩra mwathani witũ aheo goci muthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩkĩ wĩrĩtwo ũtige hihi wĩrĩtwo ũtige na arata arĩa mũracera nao hihi wĩrĩtwo ũtige gwĩtanga hihi wĩrĩtwo ũtige gũikara cikaro-inĩ ciacio matekaga maũndũ mega acio mena gwĩcukĩrwo mwathani witũ aheo goci wĩikaranagia na wĩikaraga kũ wĩkaga atĩa nĩ atĩa wĩkaga Ngai witũ agoka agakwĩra nĩ wamũkenia nĩ he bata kũmenya na kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai nĩgetha ũtũre hĩndĩ ciothe ũmwĩgocithĩtie nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na mwĩhokeku tũra harĩ Ngai nake nĩ egũkuonia maũndũ mega o maya mahithĩku nĩ egũkumbũrĩra koguo wamwĩtĩkia na wathi na mbere na kwambatĩria wĩtĩkio waku ũkĩmwĩtĩkagia rĩ maũndũ marĩa wonete kana maũndũ marĩa ũtarĩ weciria nĩmo mau megũkumĩrĩra wagũkora ndũrĩ weciria no ũgĩe na gwaku no gĩe na gwaku muthenya wa ũmũthĩ kwa gũkorwo ndũrĩ weciria no ũthiĩ wĩra mwega nake Ngai akwambatĩrie kiwango nĩ tondũ wonaga o andũ arĩa angĩ kwa gũkorwo maũndũ marĩa wĩrĩire Ngai timo mena bata ihinda rĩrĩ twarana na Ngai mwĩtĩkĩrie wendi waku ũhanĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku reke ciana icio ciaku ũcinengere Ngai citawarwo nĩ Ngai tondũ nowe ũngĩhota gũcirangĩra we ndũrĩ na hinya wa kũhota gũcirangĩra kuma maũru-inĩ nĩ tondũ mũtitindanagia nao no Ngai haha ndĩ ekũu ũrĩ na nyuki ekũu ũrĩ nja ya bũrũri ũguo ndĩ haha nawe wĩ kũu nĩ arakuona we wĩ hatĩka-inĩ no ũraigua ndũrarĩ na wĩtĩkio Ngai witũ nĩ oka na kuongerera wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rĩu nĩ tũrĩongerere wĩtĩkio rĩu nĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ arakwĩrĩria ndagĩka ĩno rĩ arakwĩra atĩa
he kindu arakwirite umunekererie hihi urarega he handu aragutumite urarega guthie ni ihinda ringi riega Ngai akunekereria witikire guthie witikire kuigua utwarane nake tondu waga gutwarana nake na mawendo ri kundu kuthie tondu ndukigacira thiini wa ritwa ria Jesu ri ithue turi ohore na ni hore turi ohore tumagare tukahunjia uhoro mwega wa Ngai ni kuratumitwo ararega guthie ndiraigua he mundu uratumitwo na ni araregire guthie no riu Ngai nĩamunegereire ihinda ringi tondu Ngai witũ nĩ watha nyingĩ thie riu ndagĩka ĩno umĩra thie na Ngai witũ nĩagũkuonekanĩra ũgĩkinya kũrĩa Ngai agũtũmĩte rĩ Ngai nĩagũkorwo kuo kũu ũgũthiĩte kwĩrwo thiĩ ũhoere ũcio mũrwaru Ngai akinyire tene umagara thie kinyithia magũrũ maku kuo nĩ tondu Ngai nĩarenda gũkũhũthĩra Ngai ndangiuma igũrũ oke thĩ atĩ nĩgetha ĩkĩre maũndũ aca wĩkĩo wĩ hau akũhũthĩra wetĩkĩrire no kĩigua mũgambo wake nawe ũtarĩ mũhonoku Ngai witũ no aragwĩta nĩ tondu rĩrĩ arakwĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩ araringaringa mũrango nĩwe ũregete kũhingũra ndagĩka ĩno mũhingũrĩre na nĩgetha tonye thĩinĩ waku aterebe mũtũrĩre waku akũhe wĩtĩkie Ngai nĩ tondu wĩtĩkio nĩ ũkaga na kũigua wĩigue ũhoro wa Ngai na wĩtĩkĩre gũikaraga harĩa harĩ na Ngai mũingĩ yani handũ harĩa harĩ na andũ ake atheru ndugaikara guikara nĩ thaburi ĩtwĩrĩte thĩinĩ wemo ndugetikĩre guikara kwa andũ-inĩ arĩa atendi tondu Ngai ndatwaranaga nao ndugetikĩre kũranwo na Ngai waku mahinda maya nĩ maũndũ maingĩ marahanĩka bũrũri-inĩ witũ no ngurubu ĩrĩa ũratwarana nayo rĩ nĩyo Ngai arenda twarane nao we ũrauga nĩ wĩtĩkĩtie Ngai rĩ andũ arĩa ũratwara ndĩraigua kwĩna andũ maratwarana na andũ arĩa matarathiania na Ngai nĩ tondu Ngai ndegũkorwo ho Ngai ndaikaraga handũ hena nduma Ngai ndaikaraga handũ hatarĩ na we handũ hatagĩrĩire nĩ tondu Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ Ngai mũtheru na nĩ tondu ũmũthĩ nĩwehe ũhoro wa wĩtĩkio na wĩtĩkio nĩguo tuaga mũndũ mũthingu ũguo nĩ akũnengereria ũthingu mwĩre kĩrĩa ndĩrekaga kĩrĩa gĩtaragũkenagia Mwathani nĩ ndatigana nakĩo rĩu nĩgetha ngũcokerere gwĩtĩkie na ũndongorie njigue mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega gũikara wega-inĩ wa Ngai nĩguo njĩrĩte ngoro ĩno yakwa we ngoro yakwa ikara harĩ Ngai na ndũkanaume kuo reke ngoro ĩno yakwa ĩtũre ĩrirĩirie Ngai na ndĩkananoge kũmũmathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muthenya wa ũmũthĩ ngoro yaku ĩrotũra ĩrirĩirie kũmathia Ngai na ndĩkanerirĩrie maũndũ mangĩ na maũndũ mangĩ nĩ marĩũka gũkuma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo cokerera Ngai ĩtĩkia Ngai nake nĩegũkuonia maũndũ mega mau maigĩtwo hitho-inĩ mau ũtangĩcirĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ watwĩra tũgĩe na wĩtĩkio nĩ watwĩra Mwathani Baba rĩrĩa twagwĩtĩkia na tũigue mũgambo waku awa mũthingu nĩ ũrĩũka no tuonie na tũtue andũ athingu nĩ tondu we mwenyewe nĩwe mũthingu ũguo nĩ tũrĩtuĩka andũ athingu nĩ ũndũ waku Ngai kĩongerere mũthikĩrĩria ũyũ na mwĩroreri ũyũ wĩtĩkio Mwathani ũyũ Jehova aroria gũgwĩtĩkia atĩa muonie ũrĩa gũgwĩtĩkia Jehova ũyũ ũrauga kuma maũndũ-inĩ maya atĩa nĩ arĩmĩtwo nĩ gũtiga njohi nĩ arĩmĩtwo nĩ gũtiga thigara Mwathani Baba we nowe ũngĩhota kũmwĩtĩkĩria kũmũtigithũkania na maũndũ mau mothe we nĩwe ũheanaga maĩ marĩa matarĩ na nyota rĩngĩ Mwathani mũnyotore mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũyũ Jehova ũnogetio Mwathani nĩ mũciĩ wake Jehova muoye rĩngĩ Jehova Ngai witũ ũtuĩke wa kũmwambatĩria Jehova wĩtĩkio wake Jehova ũmwarĩrie rĩngĩ Ngai witũ Mwathani ũcokanĩrĩrie mũtũrĩre wake ũthakarie rĩngĩ Jehova nĩ tondu Ngai witũ we wĩ mũnene Baba ona bũrũri witũ Mwathani nĩ tũgũbataire Jehova nĩ tondu we nĩwe Ngai ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ marĩa matangĩhotekeka Jehova kũrĩa kũroneka ta gũtarĩ na njĩra Jehova ũtũturĩre twĩ ta bũrũri Mwathani nĩ tondu Baba we wĩ mũnene na wĩ mũthingu Baba Jehova Ngai witũ ona ũyũ mũrwaru Mwathani mũhonokie Jehova Ngai witũ nĩ tondu ndwari ĩno ti ya kũmũnina Baba reke kũgocithia wa mũthingu nĩgetha Baba Jehova Ngai witũ ũtũre ũgocetwo nĩ wambararĩtio wa mũthingu na ti-itherũ Jehova Ngai witũ ndũrĩrĩ ciothe nĩ igũkumĩtie Baba nĩ tondu we nowe wiki wa kũinamĩrĩrwo we nowe wiki Jehova Ngai witũ ũbatiĩ
mwathani Jehova nĩ kwambarario wa mũthingu. Nĩ tũĩ wega gũtirĩ Ngai ĩngĩ mwathani o tiga we Jehova Ngai witũ. Marĩa mangĩ mothe Baba nĩ mĩhianano wa mũthingu, na nĩ mũtuonaga thĩinĩ wa 1 Samuel mũthamaki wa matu-inĩ atĩ rĩrĩa maathani maku Jehova Ngai witũ matwarirwo kwĩ nyamũ Jehova Ngai witũ ici cia mĩhianano wa mũthingu, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩo rĩambarĩririo Baba. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ na Elija wa mũthingu Jehova, wamũkĩrire igongona rĩake Jehova, ũgĩconorithia mwathani ngai icio ingĩ Baba. We nĩwe twambaragia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jehova. We nĩwe Jehova Ngai ũrĩa tũinamĩrĩra na twagoca awa mũthingu Ngai. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ona rungu rwa iria thĩ nyũmũ mwathani, ona kũu igũrũ gũtirĩ Jehova. We wĩ Ngai ũrĩa ũtokagĩrĩrio gĩtĩ-inĩ wa mũthingu. Ndaririkana aya manjĩndoreire mwathani, o aya marathikĩrĩria Baba Jehova, marauga marĩrie Jehova, nĩ wamarĩria Jehova. Reke kiugo gĩkĩ mwathani kĩgarũre mũtũrĩre wao Jehova, kũgĩa na wĩtĩkio Baba nĩguo gũgũkenia wa mũthingu. Reke matũũre magũkenetie na wĩtĩkio wa mũthingu Baba, nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We arauga wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Baba, ũrĩa ũtararĩ mwathani na ũmenyo ũyũ Baba nĩ wamũmenyithia rĩu Baba. Mwarahũre rĩngĩ Ngai witũ, ũrĩa ũratũmĩte na ndarathiĩte Baba, mwarahũre rĩngĩ Baba. Ũrĩa mwathani ũratiganĩte na wĩra waku Baba, mwarahũre rĩngĩ Jehova. Muonie ũrĩa gwĩka rĩngĩ Jehova Ngai witũ, nĩ tondũ rĩu nĩ akũhogokĩra Baba, nĩ agweterera mwathani Jehova, nĩ acoka kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nake ũyũ Baba Jehova tagwĩtĩkĩtie mwathani, awa mũthingu twamũneana na kũrĩ we Jehova Ngai witũ, akumbũre na agwĩtĩkie Jehova thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wonekane Baba. Mathakarĩrie mĩtũrĩre mũthamaki Jehova, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ yao Jehova. Baba nĩ tondũ we wĩ mũnene Ngai, Baba nĩ tondũ we nĩ wĩkaga Jehova, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai kĩhoti Jehova. Nĩ atĩ ũtangĩka wa mũthingu ũyũ ũrauga mwathani Jehova arona maũndũ mamũthiũrũrũkĩirie, mathĩna maingĩ nginya akona tũtangĩmũnengera Jehova. We nĩ ũneanaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩ ũrĩ na kira Ngai witũ tũbatĩte maũndũ maya mahithĩku Jehova rĩ tunengereirie wa mũthingu. Ithe ndũrĩ na bata na mĩtũrĩre itũ Jehova, ithe ndũrĩ na bata na ithuĩ wa mũthingu Ngai, na nĩkĩo mũthĩ ũyũ tũtuĩte matigari Baba. Rũciũ rwitũ rwĩ guoko-inĩ gwaku mwathani, tũtikwenyenyeretie na tũtikuma wega-inĩ waku Ngai. Ngoro citũ ciarũma kũrĩ we Jehova, ũtũmĩrie wega-inĩ waku Jehova. Tũtigũtongorio na mĩĩrĩ itũ mwathani, reke tũtongorio nĩ we Jehova Ngai witũ. Mwathani we nĩwe twarora Jehova, we nĩwe twacũthĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, we